Nĩ wa ĩno. Ũyũ karĩ wewe mũnini? Ũcio nĩ mwanake wakwa, ũcio nĩ ndĩretha. Nĩ mwanake waku? Ũcio ũretwo Rabani Mwaũra. Nĩwe ũretha? Nĩwe ndĩretha. Na nĩwana ngima yumaga mũtu-inĩ, ahana we biũ. Ĩni, noguo. Na gũkũ ahũrĩirwo mbica nĩ Gĩtare? Nĩ Naikuru. Nĩ Naikuru? Nĩ kuorĩire. Nĩ kuorĩire? All right. We wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Julius Mungai wa Mwaũra. Julius Mungai Mwaũra? Ĩni. Ũnjĩrire nĩ kuma kũrĩa Gĩtare? Gwitũ nĩ Matunda. Julius Mungai Mwaũra wa kuma? Matunda Mosbridge. Matunda githĩ twona kũu? Ĩni. Nĩ gũkorwo wakinya Gĩtare? Matunda nĩyo ĩ mbere. Gĩtare ĩ mbere na kũrĩa. Rĩu-rĩ, nĩ nyonaga he mbathi nyonaga yandĩkĩtwo Matunda. Icio rĩu ciumĩte kũu. Rĩu nĩ cia itũra. Julius Mungai wa Mwaũra. Na ũretha mwana waku wĩtagwo? Rabani Mungai Rabani Mwaũra. Mungai. Alright. Twĩ gũkũ na ithe wa Mwaũra, gũkũ Mr. Julius, na ngwĩraga mũndũ ũrĩa ũngĩũrwo nĩ toro kana mũndũ ũrĩa ũngĩgagaya mũtũrĩre waku ũngĩharagana kana ũngĩũra kana ũndũ ũngĩhanĩka nĩ aciari aku kana family yaku, rĩu tũtirĩ mwena ũcio ũhorera oro ũguo, nĩ aciari aku. Na rĩu koguo nĩkĩo nyendaga ngakwĩra we ũkahe family first priority, aciari especially ũgĩka ũndũ wothe ũkamba ũkeyũria ikinya rĩrĩ ndĩroya-rĩ nĩ rĩkũ affect mũciari wakwa atĩa, na angĩkorwo nĩ rĩega nĩ ũkuona rĩtikũmũ affect rĩ, you go ahead and do it. No angĩkorwo ikinya rĩu woya nĩ rĩkũmũ affect, tiga. Alright, asante sana. Na nĩtwarĩ na kĩama representatives a kĩama kĩrĩa gĩtagwo Persons with Disabilities Network Mathira, na nĩ marĩ gũkũ na kĩrĩa nĩtwĩrĩga gũkorwo twĩ nao nĩtwathiĩte kũmona December ya 2019 tũgĩthiĩ tũkĩmatwarĩra iheo kana thigũkũ, niĩ na Kamau wa Thahabu na mũtungatĩri wao Joseph Shegeto nĩtwathiĩte, na andũ acio nĩmakenire na nĩmarokĩte nĩ tondũ mena igongona megũkorwo mena rĩo, na igongona rĩu ndenda kũrora date yarĩo nĩguo hote good awareness ĩgakorwo nĩ disability awareness mweri 26 mweri wa 3 2022. Koguo niĩ andũ acio metagwo people living with disabilities nĩ ndamona, I mean nĩ proposal nĩ ndamĩona na nĩ mwani invite na mũkĩnjĩhoya ndĩmũtangathĩre igongona rĩrĩ rĩanyu. Asanteni sana, na niĩ ndakinyia ndeto nĩ mweri 26 mweri wa 3 2022. Aiko wewe andũ arĩa makoragwo na wathe mwena ũrĩa wa Mathira mũgacemania kũrĩa harĩa kĩharo reri-inĩ. Bas, asanti sana. We nawe mwene mbia ndũkena gũkũ, we nawe mwene mbia ndenda wĩbange na M-Pesa paybill number ĩno nĩyo ĩno ĩretwo 565888 565888 account name, wandĩke rĩtwa kameme amount wĩkĩre 100 maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Paybill number nĩyo 565888 account name kameme amount 100 ngwĩre gaciringi 300 kũringana na ũrĩa njikĩte survey. Nĩ mbeca cingĩkũrũmĩria mũtũrĩre waga gwĩtĩkia. Ici nĩ mbeca cingĩtaua aya akũrĩa Matunda, na ndenda ũcokie nyama yaku nginya haha. Matunda arĩa mekũrĩa Gĩtare no mahote kũrĩma na njĩra mũgũnda eke ĩmwe mũrĩmaga na mbia cigana? 10,000 kũrĩmithia hamwe rĩu na gũkombora icio 10,000. Haya ningĩ mũndũ we 10,000 kengĩ, koguo mũndũ ũcio ciringi 10,000 no akorwo tũngĩkorwo twĩna eka cigana 300,000 divided by 10 should be that. Ũngĩkorwo wĩna eka 30 ũhandĩte mbembe na eka ĩmwe ya mũndũ kĩ
Uhandĩte wega nĩ ũkuona 30. Ngiri 30. Ngonia 30. Ngonia 30. Ĩmwe nayo mũkamĩendia kĩ? Ngiri 3. Tũraria ũhoro wa mũndũ rĩu wĩna milioni ciake. Koguo ciringi 300,000 ingĩkũnengera we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩkia mwaka ũyũ we ũkorwo ũkĩaria ũgĩtwo millionaire. Ũngĩbanga wega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ ahambe mbathi athiĩ Uganda oke na nguo kwendia na ena gatuka gake. Ũcio nĩ mũndũ wateithĩka, kana oke na iratũ, kana andũ arĩa mendagia njuĩrĩ agũre njuĩrĩ ici cia arĩ a ithe witũ, na maũndũ macio moke me chonjo. Rĩu ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 565888 account name wandĩke rĩtwa Kameme. Twĩ hamwe? Alright, we nĩwe ndĩroka kũnengera ing'otore. Mũndũ wa kũrĩa South Bend, Indiana. Ndakuona mwarĩ wa Kariuki. Nĩ wanjĩra acio twathoma atĩ acio twathoma no gwa Gacerũ ona magĩithika. Nĩ ndaririkana gwetagwo gwa Gacerũ. Na reke ngwĩre gũtiramakania harĩa we wambĩrĩirie na ũkĩrĩkĩrĩro gĩaku Ngai nĩ agatũma gĩthege na kĩnenehe mũno. Rĩu rĩ ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twaranĩrie na Wanjĩra mwanake waku mũndũ gwĩtwo Laban Mwaũra orĩire mwena wa Naikuru, na ndona mbica ĩno nĩ ya 2007 ndĩtiguo. Rĩu rĩ mwanake ekũra rĩkarĩ gwĩtwo Laban ekũra 2013. Eku Naikuru nĩguo. Rĩu rĩ nĩ arĩ na mũtumia nĩ akoretwo ahikanĩtie 280 na makĩgĩa rĩu na thĩna mũno nake. Magatuĩka mena mathĩna ma hingo ciothe. Ngucanio thutha ũhoro rĩ mwanake agĩcoka akĩhana rĩu taga. Marĩ na twana kamwe tu, tondũ megwĩkĩra ũhiki hau handũ hegwĩtwo Heshima. Marĩkia gwĩka ũhiki kũu Heshima kanitha-inĩ wa KAG, nyina ngauma nakuu na ngoka na ngamekithia ũhiki. We kũmekithia kana kũrũgamĩrĩra ta mũciari? Rĩu ndĩ mũciari. Nĩ ndanyita. Rĩu ndagĩũka kũneana mwanake. Rĩu kũneana mwanake na kunĩka iniũrũ rĩaku wega. Rĩu rĩ rĩrĩa makĩhikanirie rĩ rĩu matikarire mena gĩkeno kĩa ũhiki, magĩtuĩka nĩ akũgiana tondũ mũirĩtu rĩ nĩ akĩrĩ na gĩthomo gũkĩra mwanake. Rĩu arĩ mwarimũ wa kompiuta, na rĩu rĩrĩa arĩ mwarimũ wa kompiuta nake mwanake waku ndarĩ na gĩthomo kĩu kĩa ekaga atĩa we nĩ arutaga rĩrĩ kĩateka. No ũrĩa rĩu nake ũyũ agakorwo nĩ mwarimũ wa kompiuta. Rĩu ngwĩciria hau nĩho wonire rĩu thĩna woimĩire. Rĩu nĩho tondũ rĩu rĩ hau nĩ ndahanyita kompiuta aikaikaranga ĩkora. Akamwĩra kompiuta ndiramenya nũũire. Mwanake agoka akagũra ĩngĩ, haya akamũgũrĩra ĩngĩ. Aikaikaranga ta mweri ũmwe ĩrĩ ĩtatũ rĩ kompiuta nĩ yora. Mwanake akagũra ĩngĩ. Rĩu mũico wa ũhoro rĩ no kwagwo mwanake agirwo. Ngwĩciria nĩ kuona onire kompiuta ici nĩ irathiĩ mũno na njĩra ĩrĩa ĩrathiĩra nayo rĩ ti njĩra ĩno Kristiano. Rĩu no ũhiki ũrekwo rĩu ti wa Ũkristiano, nĩwoneka hena kĩndũ harungu kĩhithĩtwo. Alright, no rĩrĩa ingĩra mũndũ gwĩtwo Laban Mwaũra ũndũ ũrĩa ũyũ monanire nake arĩ ona magego 3 na akĩreretwo nĩ aciari ake, na aya nĩ wa bata mũno. Na njĩraga mũndũ kĩũndũ gĩkĩ kĩa I love you Ngai gĩtikagũkũgũrũkie mũtwe, wambĩrie ũriganĩrwo nĩ kũrĩa umĩte, mũtũrĩre ũrĩa wanakorwo wĩnaguo. Gaka no kaũndũ kanini karokire karema ikaroguo, wambe ũcokererie mũciĩ. Kwĩna andũ makwendete mũno mũciĩ, aciari aku, your brothers and your sisters. Aya angĩtiga nao akorwo akĩigua rĩu yake ũcio nĩ wakwendia kompiuta.
gutirakĩmenyeka na nĩkĩo njugaga mũndũ wambe wĩcirie ũhoro decision ĩyo ũramake nĩ kũ affect mũciari tondũ rĩu ndĩ mũndũ ya affect ona ũcio ya computer ya affectire mũciari rĩu kuma hĩndĩ ĩyo Julius nĩora amwe mũndũ arabani nĩora kuma 2013 rĩu rĩ mũtũrĩre waku rĩ na wa nyina rĩ ũkahana atĩa waikarire ũguo tondũ ndacokire rĩu nĩ ũkuona mĩaka ĩyo ndĩ nayo nĩ nguaga mĩrigo mbemba kuma tu ndĩ ũraigua tondũ rĩu rĩ mwĩhoko wakwa nĩweka atĩa tondũ rĩu mwanake areragwo ateithie ithe rĩ rĩu ndacokire gũtuĩka wa gũkuĩra andũ kĩ na nĩwe irigithathi ndona tarĩ guo harĩ anake nĩguo tondũ na twamũtuĩte baba wanyu nĩguo na rĩu ũhoro wĩginagio kĩafia rĩ atĩa tondũ rĩu mũndũ kũra ti ta gũte ngiri mũndũ nĩ athiaga agacemania na ĩngĩ no mwana rĩ rĩu mwana ora nĩ ora na ndangĩcenjanio kana replacewo nĩ ũngĩ rĩrĩa ndanakorwo ndĩ na aciari haha nĩiguaga mũciari akiuga nĩ mũrimũ nĩ akoretwo na kĩaga akagĩa gĩthagathago thakame ĩkahamba amwe marwarire cukari angĩ makĩhũgũya we kwana hanĩka atĩa niĩ rĩ na nyineho nyina wa mwanake eho ũndũ ũyũ nĩ wamũhũrire nĩwatũhũrire tondũ rĩu rĩ nĩ twagire hinya tondũ tũtikĩrĩ na njĩra ĩngĩ twarĩ nayo na rĩu rĩrĩa mũndũ nĩora o ihinda nĩora ũguo na nĩ twarigwo nĩ atĩa rĩ na tigũthika mwathika na tigũthika twathika rĩ rĩu niĩ ndũraga ndĩraga maithori ngĩonaga mũthuri ũgwĩtwo Man-Nyari na arĩa mokaga kũrĩra niĩ kuma 2013 ĩyo rĩ ndũraga ndĩraga ngauma hau ngathiĩ kĩgongona na kanitha-inĩ kũrĩrĩra Ngai rĩu ona gũka gũkũ no macokio ma Ngai atĩrĩrĩ harĩ atumia mokĩte na gũkũ mathiko magĩcemania na Nungari rĩu nĩguo twacokire rĩu nĩkĩo wonete njĩra rĩu ngĩona njĩra karibu sana asanti na rĩu nĩ njũĩ nĩ tũkuona mwana ũcio nĩ tondũ wa Ngai Ngai ũcio thiaga gũkora kĩgongona-inĩ nĩwe ũgarũraga maũndũ na ageka maũndũ marĩa mũndũ wathiĩ atangĩhota gwĩka na twĩ na mũthuri ũgwĩtwo Julius Mũngai Mwaũra na retha mwana wake Laban Mwaũra agĩkorwo nĩ wonete mwanake ũcio ũgwĩtwo Laban Mwaũra na he mbica ĩ hau thĩinĩ wa Facebook mwarĩrie ũmwĩre baba wawe gũkũ na ndarĩ agĩa na thayũ ona aciari matirĩ magĩa na thayũ Mwaũra it doesn't matter gwathire atĩa kana mwahĩtanirie nao na he kĩũndũ andũ moragia atĩrĩrĩ andũ mekuga atĩa ona rĩngĩ tondũ nĩmagĩkĩte ũhiki wa kanitha na rĩu gwĩciria karigwo atĩrĩrĩ niĩ handũ haha ndeingĩririe rĩ tondũ nĩ kwĩingĩria niĩ ndirahota kuma na rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ngwĩka rĩ tũratigana na mũndũ ũyũ rĩ andũ ana ikuru rĩ mekuga atĩa kana andũ a kanitha rĩ mekuga atĩa koguo kabathiĩ njũre na ndĩhithe kana ndĩgere ngero ĩyo nĩ decision njũru mũno kũmĩmake nĩ tondũ wa kĩ mũndũ ũyũ rĩ mũracemanirie nake gũkũ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ mũracemanirie please kĩarema amba mwambe mũikare ũguo and don't force anything ndũgaforce ũndũ niĩ harĩa ndĩrakwa Mwaũra harĩa ũrĩ we umĩra ũkawone aciari ũkawone aciari macokwo nĩ thayũ na ũgĩe na kĩrathimo kĩa mũciari tondũ ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ kuma 2013 ĩyo rĩu nĩ mĩaka tũrarora o kĩndũ mĩaka 10 na mũthuri ũyũ atũraga arorete na thome Laban Mwaũra harĩa ũranjigua ũka ithe wa Mwaũra ndenda warie na Mwaũra thaa ici tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa kũgwathĩrĩria gĩkuũ kana muoyo githĩ tiguo mũndũ nĩ aingatagwo na kĩano tene na rĩu thaa ici ona mũndũ nĩ etagwo na nyũngũ na rĩu thaa ici tũrenda kũmwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tuona meta na Ngai akamarehe ndĩrenda warĩrie mũrũguo hau Laban Mwaũra niĩ nĩ niĩ thoguo Mũngai wa Mwaũra ũrĩa umĩte kũrĩa matunda kũrĩa gwĩ kwanyu na kuma mahinda marĩa niĩ ndanyitire riboti atĩ nĩ waga ndiĩ ndagĩa na thayũ na rĩu ndĩraga ona ngeta andũ kanitha-inĩ tũkarĩrĩra kuo
nigetha woneke kana ucoke na muciĩ. Angĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũranjigua, coka na muciĩ, nĩ tondũ ona mũtumia ũcio mwatiganire nake athire na akĩhika. Aya. Na arĩkia kũhika, ona indo ciaku ciothe arigirie nacio, gũtirĩ mũndũ acokire gũthiĩ kũigĩra. Nĩ ũndũ ũcio kaba ũcoke na muciĩ, tondũ indo nĩ gwethwo ciethagwo. Niĩ ona ngĩũka kũu Naikuru rĩrĩa ndatũraga njũkaga Naikuru, niĩ ndacaragio thayũ mũikaranie, no kumbe nĩ mwehithanĩire mũtĩmbũranĩte atĩ mũrĩ ahonoku. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio ningĩ gũthaitha ũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte, ũke ũcoke muciĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtonagwo, gũtirĩ ũndũ ũtonagwo, ũka muciĩ. Na rĩrĩa ingĩkuona nĩ ngũcokwo nĩ thayũ, tondũ rĩu niĩ nĩ thirĩte hinya mũno nĩ ũndũ wa gũgwĩciria. Karibu sana. Alright, Mwaura werwo karibu sana, na nĩwakĩigua ũrĩa we Mwaura we rĩrĩa wakinyire ũguo nja no kũhika ahikire na ũhoro ũcio ũgĩgĩthira. Rĩu we nawe atĩ wĩtũrĩtie atĩ nĩ mũtumia ũrakũrĩa stress, kana rĩngĩ we angĩ wĩ mũirĩtu angorora ũgatiga aciari aku atĩ anga nĩ mũthuri anga wahikĩire anga arakũhe stress. Amba wĩikare he kanyamũ ndĩronire gatũmĩtwo Facebook kamũndũ nĩ kĩũra kĩhũnĩte ĩkoiga atĩ kĩracokire kũmenya nĩ kũhũta kĩrarĩ kĩhũtu, atĩ kĩiguĩte anga kĩrenda kwenda mũndũ, you know, atĩ loving someone, atĩ no rĩrĩa kĩrarĩire kĩracoka kũmenya kumbe nĩ ng'aragu. Maũndũ mangĩ ũkamba namba kũ make decision aborio hũna ya gũkorwo rĩngĩ nĩ ng'aragu gũgũthumbũraga. Rĩu mũthee nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra, ithuĩ nĩ twanyita ũhoro na twambĩrĩria wĩra gũthiĩ wĩra andũ a matunda. Ithuĩ twĩkĩ? Ithuĩ nĩ twoya wĩra ũcio. Githĩ tiguo? Ndakena. Rĩu atĩ ũrutaga wĩra wa gũkua mĩrigo na mũgongo? Na wĩna mĩaka igana? Mĩaka hakuhĩ, ti hakuhĩ, nĩ mĩaka 70 na 70 years. Rĩu rĩ na wĩna hinya ũguo. Rĩu renda atĩrĩ, rĩu tigiti rĩu nĩ kũrĩmia ũrarĩmirie? Ona ingĩokire tene. Rĩu rĩ nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, gũcoka na tigiti nĩ mbia cigana? Rĩu nĩ ngiri gũka ũguo, no rĩu gũcoka rĩu ndiũĩ ngũrĩhio cigana. Namba yaku nĩ ũmĩririkanaga na mũtwe ũnyandĩkĩre haha? Ya kĩbandĩ. Ti ya kĩbandĩ. Kana ya thimũ. Ĩrĩa wĩkĩragĩrwo kĩndũ rĩu rĩ no ngũcarĩrie rĩrĩ, no ngũcarĩrie mambathi rĩu andĩka wega. Aya, rĩu rĩ ũguo nĩguo irathimo cioyagĩrwo, tondũ niĩ nĩ ndĩrenda gũgakorwo ndĩna mĩaka 70 ndĩna hinya rĩu gũkĩra mũthuri ũyũ, atĩ ona kũngĩtuĩka he mũrigo ũrakuo ngaũkua nayo. Rĩu rĩ ndĩrenda tuoe cũcũ wĩ hau onake oimĩte o kũraihu, na ndĩrenda gũkũririkania atĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo. Twanjĩrĩirie thinacara, rĩu tithiĩte kwĩhanda thinacara ndagĩka 36, na ndĩrenda ngũririkania atĩ mũthĩ kwa how low kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo Probox na kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo Tuk-Tuk. For the very first time gũkorwo twĩna Tuk-Tuk thĩinĩ wa how low, na no kaũndũ kahũthũ mũno. Kĩndũ gĩgwĩtwo Probox ũraingĩra thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 77892 account name, wandĩke kiugo ka, ucoke wĩkĩre bid yaku ha amount, wĩkĩre ciringi 40. We ũkorwo kwenda gũthiĩ na Tuk-Tuk, andĩka thiĩ thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 77892 account name, wandĩke rĩtwa Tuk-Tuk, ucoke wĩkĩre bid yaku, uge ũkũmĩgũra mbeca cigana, ucoke rĩu harĩ ha amount ũgwĩkĩra ciringi 40. Alright, how low can you go? Yeni? Atĩrĩrĩ, mũthee haha nĩtwo ĩno rĩ, nĩ namba yaku kweli? Ĩyo waikia rĩ, nĩyo. Ĩno nĩyo ĩngĩkũhũrĩra no ĩthiĩ? Ũrauga namba ya thimũ? Ĩni namba ya thimũ? Pole sana. Ĩni namba ya thimũ yaku wĩkĩre, ĩyo ndona tarĩ ya rĩrĩa waciarirwo. Ti ĩyo ya rĩrĩa waciarirwo. Namba yakwa ya thimũ waciaritwo atĩ 19 kĩ? 0724 855 765. Reke nyone. 1 2 3 4 5 nĩ njega ici.
Ekuma ritwa riao Julius Mungai. Aya, thank you so much. Riu ri ndenda ume oguo na Nungari aikoni uranjigua ni gwenda undehere cucu ucio ungi Mr. Julius Mungai. Riu ri na ni njui ni uguthie wega na ni ugucoka wega na hindi tugagubatara ri no tugagwita githĩ tiguo na ni mutuhoyagira muno nita uyu wira wi thu nyingi muno tondu no ni ngoma ikoragwo itonyete andu Julius Mwaura ukiri sawa ninya cia kuruta riu rira umire uguo na Ngai ni agukurathima haya riu koguo tikiti wa gucoka Julius ni ndakurihira amen amen. All right, tuthie na mbere na tabarira ya Njanjo ndo bisa thie nayo muthe Julius riu ni ekuhota gukinya riu hindi ri uri na Man-Nyari Ngai amurathimite riu we ndukanorie guthiaga atia ndenda onguririkanie ati muthenya wa umuthi tuna ingotore ciaku ciringi ngiri ingi nengi 300,000 Kenya shillings na ndiona mundu gwitwo Douglas we umwe waria wajikiria message we umwe waria mamukirite 10,000 na koguo jackpot iri hakuhi ndenda kuririkania PB number neyo 565888 account name andikaritwa Kameme we nawe ukorwo muthenya wa umuthi muturire waku ugicenjia mbeca icio twaigua korwo ringi wi mundu wa kurima na ku Kitale mukundangi wina ciringi 10,000 ugakombora na ukarima we wi Njanjo na uraigua ati mugunda eka imwe irakuhe ngonia 30 icio ni mbeca ungikombora eka 30 na o eka 30 ni irakunengera o eka ni irakunengera ngonia 30 ngonia imwe ni ciringi 3,000 nindu akigua ukiri Njanjo we ni we ndrenda wikare ugibangaga na ciringi 100 riaku rikire thiini wa M-Pesa PB number 565888 account name andikaritwo Kameme ukorwo wi Njanjo haya nyoiga kuma mwena wa Kakuzi Kagagu uroiga we wi Njanjo haya agikorwo gwi kundu gutari na thitima no nyende umenyithie niguo tukorwo tukiaria uhoro wacio tucietie icoke. All right, na ngona we no wiyumitie Lydia wa Mathai uroria PB niri kuni 565888 565888 account name wandikaritwa Kameme amount wikire 100 maundu maku maikare makiri Njanjo kimu wa bebe ndakuona ne bebe ohihagia haya. All right, dada susu okay ikare oro haria kasusu okay na Jesse okay susu okay mwega oro waku ikara hau ti mwega muno ti mwega muno oi ngena mundu agioka guku kwanyu ri mwitani wa guthiuka gwa mitheko Nungari ndakorire mundu wathiete akandika nikio njuga wira wi mbera nyingi muno akandika akoiga ati no Ngai koragwo ati angani andu tukoragwo tubangite riu karigwo cucu toyo ri ugwa kumubanga ati andu tacio twari nao meriganite last Saturday ni imite ku Uganda na muthuri twanyithanie na kairitu karia gana ikuru karia gatagwo ngima karia gatureheire keki muthuri ucio angenyona kanitha ndagaga kunge anjethaga akangeithia ni wega uria aturaga aiguaga na kanjira kairitu ke sawa no anyita no gwiceni andu mena bitterness muno
Mũndũ tocio rĩ maica-inĩ make rĩ Ngai atigagĩrĩra nĩ agera rugi-inĩ ta rũu tondũ ũguo nĩ kũnyũrũria ta rĩu cũcũ toyũ ũkĩte nĩwona mĩaka yake rĩu Ngai atigaga nĩ amũhutia atangĩhera ukareherwo ũndũ tocio ukareherwo ũndũ tocio ukagĩa na experience ukamenya ukera Ngai ndikaria rĩngĩ ũndũ itoĩ na ndio tugakorwo no turute wĩra yani turute wĩra wa wana tocio na ndio tugakorwo rĩngĩ Njanjo nĩ twaninire na nĩ athirire kana genjira tũgĩkũra mũno amenye ciana nĩ ciũranagwo na andũ na andũ nĩ mateaga mũndũ wao na gũtirĩ ũngĩenda rĩu rĩ wĩ mwega nĩ kwega no wanjĩra ti kwega mũno ti kwega mũno mwana ũrĩte ti kwega na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkamuona rĩ ũkaigua atĩa ona ndirĩ ndaigua wega ta ũcio ngaigua ithe ndwĩroragĩra Njanjo ũkona maithori marĩa makoragwo gũkũ magĩkena no ũkaigua na nĩkĩo wĩ gũkũ ta njĩra we wĩtagwo atĩa twambĩrĩrie hau niĩ njĩtagwo Mĩrĩ Nduta wa Mwangi kuma kũ cũcũ kuma kũ kuma Mwea Ngurubani rĩu rĩ no ũyũ ũkũra no ũcio worire nĩ mwana wakwa wa mbere etagwo Paul Mwangi Paul na no kahĩĩ karora ona ũcio uma haha wa Kitale no mwana wake wa kahĩĩ ka mbere na nĩko gatarehe mbica ĩno nĩ weno nĩ mũndũ wĩkĩrĩte thuti wega mũno rĩu rĩ Mwangi rĩ nĩkĩ gwathire Mwangi athire Nairobi wĩra na Nairobi rĩu nĩ gũkũ nĩ ũrĩ woka Nairobi cũcũ ate nĩ ũrĩ woka Nairobi niĩ mũno rĩu gũkũ koguo ũrĩire gũkũ Nairobi no ningĩ ti gũkũ mũtũkĩrĩ ndoiga rĩu ĩno nĩyo Nairobi itũ rĩ rĩu agĩũka no ndo nĩendaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo na niĩ ngĩkĩmwĩra na tũraigua ũhoro wa mwaka ũrĩkũ tũraigua ũhoro wa mwaka ũrĩkũ ũrĩa athire 97 nĩguo athire kũu no Nairobi ndingĩririkana athiĩte rĩ tondũ nĩ atũrĩte ũyũ mwĩnake nũ ũyũ nĩ mũrata wakwa ndĩramwĩra ndehe gũkũ tondũ ndikũĩ rĩu koguo tũraria ũhoro wa mĩaka ĩyo ya 97 nĩguo mũndũ ekũra mĩaka ĩyo nĩguo athire rĩu rĩ atoigĩte arenda gũthoma arenda gũthoma na niĩ ndiarĩ na mbia cia kũhota gũthomithia secondary ingĩ no gũkokire Nairobi rĩu nagĩikara Nairobi nĩ acokire ningĩ agĩũka nĩ okire gũkũ nĩ okire Nairobi rĩu twagĩikara ngarĩ nĩguo acokire tũikarangĩte mũno ti hanini akĩhũra thimũ atĩ nĩ athiĩ Amerika athiĩ Amerika na thimũ nĩ iria ciekagwo ũguo nĩ ũguo cia gũthiũrũrũkia akĩhoya Ngurubani Ngurubani book shop nĩkuo ahũrire thimũ rĩu ndakĩigua nĩ thimũ na ndirĩ ndamenya ũhoro wa thimũ ngĩthiĩ rĩu ndirakĩmenya kana mwana nĩ athire rĩu akĩnjĩra nĩ Mwangi ũrakũhũrĩra thimũ agakwĩra nĩ boraria rĩu akakwĩra nĩ arathire Amerika ira na rĩu ndĩkĩrĩ Amerika ndirĩ Nairobi kũrĩa gwĩtagwo Australia nĩguo igire nĩguo augire na rĩu thutha wa ũguo nĩ ũrĩ waigua ũhoro wake rĩngĩ ndiraigua ũhoro wake rĩngĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ athomete nĩ arĩkĩtie secondary form 4 na nĩ endaga gũthiĩ na mbere na agĩcoka oka Nairobi nĩ aikarangĩte agĩcoka gũthiĩ akarutanga wĩra kũrĩa kwa Nation agacoka agathiĩ nĩ gwake kwa ngathĩti anga nĩkuo kũu arutaga no rĩu ũgĩcoka ũkĩigua thimũ mũndũ nĩ athiĩ atĩ nĩ athiĩ rĩu ndirĩ ndagĩcoka kũigua thimũ rĩngĩ alright andũ a Australia gwĩciria mwe thĩinĩ wa Facebook no ngwenda mũndorere mbica ya mũndũ ũcio mũrũgĩtwo Paul Mwangi athire mĩaka ĩyo ya 1997 nginya mũthenya wa ũmũthĩ Mwangi ndarĩ agĩcoka gũcokia ritho na mũciĩ na arĩirie maitũ we na nĩwe wĩ gũkũ na thimũ ya landline ĩrĩa athire iria landline ciakoragwo handũ rĩngĩ ta nduka-inĩ taũ nĩ ndirikanaga ĩmwe harĩa Gatũkũyũ harĩa regime
harĩa thĩ ha mũtumia wetagwo Janet wa Kĩmori, hau niho hakoragwo, na ĩyo ĩngĩ yarĩ harĩa baa yetagwo Thiari, ciarĩ igĩrĩ, ya Thiari na harĩa hangĩ. Nau cũcũ agĩthiĩ agĩkĩaria na thimũ, na kuma hĩndĩ ndarĩ ona mwana. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte, just imagine first born yaku, mwana waku wa mbere wa irathi ndũrĩ wamuona, gwathire atĩa, nĩ ruo rũnene mũno. Mũtũrĩre wa mũtumia ta ũyũ ndũngĩkorwo wĩ ũrĩa watariĩ tene, no akarara agĩciria, akĩhahũka, akĩroraga na thome kana mũndũ nĩ egũgĩũka. Mau nĩmo nĩ njũĩ maũndũ marĩa ũgereire cũcũ, githĩ tiguo? Maingĩ mũno na moru, na andũ makaria maũndũ mũno makoiga atĩa, tondũ andũ nĩ maragia ai mwana ũcio ndatũire akĩrĩoka, mwana nĩ ateire nyina, rĩngĩ ngero nĩ nyina wateire mwana, rĩu ngarigwo gũkiuga atĩ na tini ndamũtwarire tongire. Na nĩ kũrĩ mokaga makaria makoiga atĩ Ngai nĩ endirie oka kwa ngoma, rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ kaĩ atĩ mũndũ akĩheo mbia, rĩu ũkarigwo na kwao ũcio ũroiga na nĩguo marĩa ingĩ matikĩendio mwe, onao makĩgĩe mbia. Rĩu nĩwona cũcũ one na anake angĩ atatũ mamũragia aretha mũndũ nĩ mwana. Rĩu rĩ cũcũ, ruo rwa mwana rũĩyo nĩ nyina, no nyina rũigua. ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Julia Paul Mwangi, ndĩrenda ũmwarĩrie wĩ hau, ndĩ haha, o ta ũrĩa waririe na thimũ hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ araigua mĩtambo ĩno ĩkinyaga nginya guothe, kinya kũu guothe, nginya andũ a Australia thaa ici rĩu nĩ maragũthikĩrĩria. Rĩu ũmarĩrie, warĩrie Mwangi rĩu ũmwĩre wĩ gũkũ, ũmwĩre we nĩ we nyina kuma kũrĩa ngurubanĩre tiguo, nĩ ta mwĩre rĩu Mwangi ndĩ gũkũ gwa Kameme, ndĩrenda twarie nawe kana no ũgĩũke, tondũ ndanyitirwo nĩ ihoru rĩingĩ mũno. Rĩu nĩwe njũkĩte gũcaria gũkũ, nĩndũ nĩ ndamakire mũno nĩ ũrĩa wagĩthire na ndũkĩndirikanaga. No mwĩre no ũmwendete, no mwĩre no ũmwendete, onokorwo nĩ athire ta mwĩre nĩngwendete, ndingĩũkaga Nairobi itakwendete, ũmwĩre acoke na mũciĩ o ũrĩa hana, coka na mũciĩ onokorwo ndũrĩ kĩndũ, niĩ ndĩ na indo. Mwangi, coka na mũciĩ onakorwo ndũrĩ kĩndũ, coka na mũciĩ, cũcũ nĩ agwetereire. Na gĩtũngũrũ ndona gĩathiĩ gĩakora mũtumia ũcio nĩimba, nĩ tondũ nĩ njũĩ cũcũ warĩrire nginya magĩthira mũtwe, na rĩu no ũgakĩyũmĩrĩria. Rĩu rĩ Mwangi no arĩcoka, ndagĩcoka rĩngĩ itakĩrĩho, tondũ rĩu ndĩrenda tũgarũre wĩtĩkio waku, rĩu ndĩrenda wĩtĩkie atĩ nĩ egũcoka ũtoimĩte thĩ ĩno. Ingĩkena mũno. Ndĩrenda uge atĩrĩ na kanua gaku, Mwangi nĩ ũgũcoka itoimĩte thĩ ĩno, ta mwĩre ũguo. Mwangi nĩ ũgũcoka itaumĩte thĩ ĩno, tondũ no ngĩgwetereire na no ngwendete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, taguo ũguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bas rĩu tũkĩrĩ sawa, tweterere rĩu. Rĩu nĩ twanengera Ngai maũndũ macio maku mamĩrĩ nduta, nĩ tiguo. Rĩu ndenda ume ũguo, nĩ mũkuonia ũrĩa mũgũthiĩ nĩ Nungari, ũyũ nĩwe Nungari nĩ agũkuonia harĩa mũgũthiĩ na amwĩre ũrĩa tũgwĩka, na kumanagia na hau mũtikahũrĩrwo thimũ atĩ Mwangi anga mũtũme anga mbia nĩ mĩkora atĩ anga tũmuonie Mwangi anga ĩkĩ, hapana. Rĩu nĩ ithuĩ twĩna ũhoro ũcio, mũndũ amũhũrĩra thimũ ũkamwĩra ũhoro ũcio wĩna Man-Nyari nau na Nungari. Basi rĩu umĩre hau, rĩu niĩ ngurubani ndoka rĩ, ndirĩgĩũka gũgĩkũgeithia. Ũngĩũka na ũngeithie. Thengio, thengio mũno mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ Ngai akũrathime tondũ wa kũrehe cũcũ, tondũ cũcũ ndangĩhota kwĩrehe. Mirika nĩ twageithĩka mũno, Mirika twĩna andũ aku haha. Asanti sana, gũkũ nĩ kwa Njanjo, na Ngai atũtwarithĩtie oro wega. Ngũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ing'otore iria ngwĩraga cia ciringi 300. Ici mbeca itherũ, ici nĩ mbeca mũthuri, ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 565888 565888, account nĩ mwandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre ciringi 100, coka rĩu we wĩkĩre pin yaku, wĩre Ngai we nĩwe wetereire ing'otore, twĩ hamwe 565888. Gatũthiĩ rĩu kahora we wokĩrora rĩu
Kurikana tureka uroya thimu yaku gathi haya lipa na M-Pesa paybill number 565888 account name wandike ritwa kameme amount twikire ki igana tono ria message ino eguka iroka yandikitwo vuvuzela waku no kuririra vuvuzela ini ukoro mundu wi chonjo. Very right. Message cia nyino ndirathi na mbere na guciamukira ke captain wa me kareti kadara gugeithiria Cristiano the ICK Moirogi Paris wake wa oh, all right. Message e chonjo Peter wango igwa ngireria andu athe ngo igwa muriega turega uhoro wanyu ni mwega biũ muthewe mwega muno uhoro waku mwega biũ ni riu ri niki kia murehe riu tukite guku twina mwanake omwe tuciaranĩirwo nake na niwe unyumite thutha wetagwo Stephen Kamau Muciri Kamau Muciri riu ri nake mwanake othi kimwita mwanake ri tondu no thare urika riakwa ri no riu no hari we uyu riu uyu ri no wa mwari wa maitu riu agikurehe riu akindehe turakirana tugiuke tondu riu njira ya mundu umwe githiagirwo gutuka riu ri ati mwanake ogwitwo Kamau gwathire atia mwanake ogwitwo Kamau ri ni aumire mucii kuria Naivasha na agiuka haha mukuru kwa Njenga ni kwa ikaraga na ni ari na biashara yake ya gatuka na riu tuge ndagika cia muico mwaka ucio wa 2012 murata we maikaraga nake hau ari na Kinyuthi niwe wa kihurire thimu na ni maona ni makioine na mwanake ora njita mama na agakimwira ndarakiona Kamau riu njuge one magiukire ona mwanake uyu urakijita mama na magikiona ni maginyona nduka na kuria ikaraga matiramuona na njuge kuma hindi iyo muru wa maitu tucio twacoka kumenya koguo ari na nduka ari na gatuka na ndacokire gugacoka nduka-ini yake ndacokire gugacoka kumanagia na hau riu nduka mukumika atia ni ari na mutumia ena mutumia kwa ni ari na mutumia uria riu agitikite na kuria mucii riu agiuka gugicaria we riu ndiroria atiriri nduka riu tondu mundu ni athiiri mwacokire mugika atia riu nduka ri uga ona rauga ni riu ri ni ndikaraga Gitenge tondu ndagithia ku kaingi riu ndathire ikora nduka ni athire na nduka ni hinge tondu twafikiririe tugibunja tugikora nginya thimu atigire ku thimu yake yari ku riu koguo na mwahura ri ndangietheka ndangietheka riu niguo mwene nduka tondu yakienda twathite ta mieri iri ni endaga mbia cia nyumba riu yakibindire njoe indo iria ciari ku niguo ndiciendie niguo hote kuriha nyumba kumaria na hau ni tuoya ikinya tukienjoke mwetha nginya borithi gutie borithi itathiite ka mukunji ka ku central na riu athiite na agatiga thimu thimu ni atigite hau no ame ni triki muno tondu riri mundu agiragwo na thimu twamwethie tugithi nginya city moshari tukimwetha nginya tukikata all right Kamau andu anyu makire guku na tutikionia atia gwagithire na andu monaga ta itheru tondu mundu oraga ta uguo ta itheru agathie mukaga mundu thiku imwe thiku igiri wiki mweri mieri iri niguo mwagituire nduka uginina tukinina mwaka miaka iri kuma 2012 guthe tiguo mweri wetano tariki 17 turorete miaka 10 mweri wetano miaka 10 mutumia we areo ku mutumia na nari na ciana ithatu na ciana no iragikura na ikuraga ni andu nene ona ni mwiritu wake ni ahikite cio wa mbere ona wa keri na mwanake arikirie form 4 last year oria wari munini all right poleni sana mundu gwitwo brother ya Kamau ndĩrawaririe Kamau we wi hau uri niguo no kama atanarĩria Kamau
we ũratũthikĩrĩria kũrĩa ũrĩ na harĩa ũrĩ ũririkane nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega telefoni ni ndagĩtarĩ wa njanjo Dr. Man-Nyari na ndĩrenda tu o kũririkania atĩ ing'otore ciĩkuo na korwo itirĩ kuo nĩ ingĩkwĩrĩte ing'otore nĩ ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 300 na ũrĩa ũgwĩka we ũkwoya thimũ yaku wĩkĩre igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 565888 565888 akaunti nĩ mwandĩkĩrĩtwo kameme amount wĩkĩre igana rĩmwe ũndũ ndũwĩyo 300,000 Kenya shillings no igũcenjerie mũtũrĩre brother Kamau. Aya rĩu nĩwe twetereire. Okay, njuge thengio kwĩ Ngai na toguo ndagweta njĩtagwo Francis Maina wa Mũciri kana Francis Gĩkonya wa Mũciri na nĩ ndĩ gũkũ gwa Kameme igũrũ rĩa gũka gũgũcaria we Kamau kana Stephen Kamau wa Mũciri. Njuge kuma mahinda marĩa waumire gwitũ na ũgĩgĩũka o kama kawaida biashara ndwanacoka mũciĩ na rĩu nĩ mĩaka ĩrathiĩ 10 na njuge kwa niaba ya family itũ mami eho na arĩa tũciaranĩirwo meho mũtumia waku na ciana ciaku marĩ o kuo na njuge mahinda marĩa waumagarire no gĩthiĩ no watũtigĩte hamwe na baba witũ na mami witũ na njuge kwa bahati mbaya kana kwa bahati ya Ngai baba witũ nĩ akĩhurũkire 2016 ona John witũ kana brother itũ ũrĩa wakĩhingaro nake nĩ ahurũkire 2018 na njuge Kamau kana Stephen Kamau ndĩta brother yaku ũrĩa mũkũrũ kũrĩ we ngwarĩrie ihinda rĩrĩ njuge mami arĩ oho na atũraga acũthagia thome mwene rĩu acoke mũciĩ na no ngwĩhoe ũcoke mũciĩ na kũngĩkinya hihi no ũkorwo hihi wagĩthire wĩ mũrakaru tũngĩkorwo nĩ twakũhĩtĩirie no tuge nĩ tũherete na no twĩrirĩrie Kamau ũgĩcoke mũciĩ na nĩgetha ngoro citũ ona ngoro ya mami na ciana ciaku igĩe na thayũ. Thank you. Henya mwĩraria ũcio nĩwe brother ya Kamau na nĩ gũkĩrehetwo nĩ nephew ya Kamau na nĩ agĩtwerethera ũrĩa gwagĩthire nĩ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ rĩu ũhoro nĩ wakinya mwena mbica ya Kamau ĩha ndaneana ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ ũhoro nĩ wakinya mwena ũyũ rĩu rĩ nĩ mũtũtigĩre ũhoro ũcio nĩ tũkũdeal nake tũkũdeal naguo Ngai amũrathime na mwĩke wega mũthiĩ mũngeithĩrie nginya mũkũrũ mũmwĩre ndeto nĩ anyitwo nĩ Man-Nyari tiguo mũgĩe na Saturday njega na Ngai aroririkana family ĩyo arehe Kamau akĩrĩ muoyo. God bless you. Nice weekend. Thank you. Amen. Aya rĩu tũthiĩte wega na ngona mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ mũthomi wa news mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina nĩ akinya mũthonire kĩandũ acio moime na thank you so much na ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩ niĩ ngĩcokereria haha ndoka gũkũnengera kĩndũ gĩtagwo cash money akĩrĩmbia ndoka gũkũnengera na ndĩrenda we ũrĩa ũgwĩka rĩ we wĩhingũrĩre wĩyandĩkithie na igana rĩaku thĩinĩ wa lipa na